Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Atomwo 2 kamwari ka 36 nginya ka 41. Tondu wa uguo kimenye inama inywe andu othe a Israeli ati Jesu ucio mwambithirie muti-ini niwe Ngai atuite mwathani na Mesia. Nao andu acio maigua uguo magithecwo ngoro makiuria Petero na atumwa acio angi atiri, ariũ a ithe witũ, tũgwĩka atĩa? Nake Petero akimacokeria atiri, mwĩrirei mũcoke mũbatithio mũndũ o mũndũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩguo mũrekerwo mehia manyu, na nĩmũkwamũkĩra kĩheo kĩa Roho Mũtheru. Amu kĩrĩkanĩro kĩu nĩ inyuĩ mwerĩirwo na ciana cianyu o hamwe na arĩa me kũraya, arĩa othe Mwathani Ngai witũ etaga kũrĩ we. Petero agĩkĩmarĩria na ciugo icio na ingĩ nyingĩ, akĩmathaitha akĩmera atĩrĩ, mwĩhonokiei mume kũrĩ iherithia rĩrĩa rĩroka kũrĩ rũciaro rũrũ rwaganu. Nao arĩa metĩkirie ũhoro wake makĩbatithio, na mũthenya ũcio makĩongerereka andũ ta 3,000. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Ũtugi wake woiyũire thĩ o kũiyũra. Ũtugi wake woiyũire thĩ o kũiyũra. Tondũ ciugo cia Mwathani nĩ cia ma, na wĩra wake wothe nĩ wa kwĩhokwo. Mwathani endete ũthingu na kĩhooto, ũtugi wake woiyũire thĩ o kũiyũra. Icokia. Ũtugi wake woiyũire thĩ o kũiyũra. Mwathani-rĩ, aikaraga acũthĩrĩirie arĩa mamwathĩkagĩra, o acio maikaraga mehokete ũtugi wake, nĩguo amahonokagie gĩkuũ-inĩ na amaigage muoyo hĩndĩ ya ng'aragu. Icokia. Ũtugi wake woiyũire thĩ o kũiyũra. Tũkwĩhoka o Mwathani, tondũ nĩwe mũtũteithia ona mũtũmenyereri. Ũtugi waku Mwathani ũroikaranagia na ithuĩ, o ta ũrĩa ithuĩ tũkwĩhokete we. Icokia. Ũtugi wake woiyũire thĩ o kũiyũra. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ũyũ nĩguo mũthenya ũrĩa Mwathani ahotanĩte, nĩtũkenei na tũcanjamũke. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 20:11 nginya 18. Maria Magdalena arũgamĩte hau mbĩrĩra-inĩ akĩrĩraga, nĩainamĩrĩire agĩcũthĩrĩria mbĩrĩra thĩinĩ. Nake akĩona araika erĩ mena nguo njerũ maikarĩte harĩa mwĩrĩ wa Yesu warĩ, ũmwe agaikara mũtwe-inĩ na ũrĩa ũngĩ magũrũ-inĩ. Nao makĩmũũria atĩrĩ, mũtumia, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nake agĩcokia atĩrĩ, nĩ tondũ nĩmeheretie Mwathani wakwa, na ndiũĩ kũrĩa mamũigĩte. Maria arĩkia kuuga ũguo, akĩhũgũra na thutha akĩona Yesu arũgamĩte hau, nowe ndamenyaga atĩ nĩ Yesu. Nake Yesu akĩmũũria atĩrĩ, mũtumia, nĩkĩ kĩrakũrĩria? Nũũ ũracaria? Nake agĩciiria atĩ mũndũ ũcio nĩ mũrĩmi wa mũgũnda ũcio, agĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũthuri ũyũ, ũngĩkorwo nĩwe ũramweheririe, njĩra harĩa ũramũigire thiĩ ngamũkuue. Hĩndĩ ĩyo Yesu akĩmwĩta Maria. Nake akĩhũgũra na kũrĩ we, agĩcokia na kĩhĩmbĩrania atĩrĩ, Raboni, na ũguo nĩ kuuga mũrutani. Yesu akĩmwĩra atĩrĩ, tiga kwĩnyitĩrĩra harĩ niĩ,
amu ndirĩ ndĩrambata kũrĩ awa, ĩndĩ thiĩ kũrĩ ariũ a awa, ũmere atĩ nĩ ndĩrambata kũrĩ awa, na nowe ithe wanyu, na kũrĩ Ngai wakwa, na nowe Ngai wanyu. Nake Maria Magdalena agĩthiĩ akĩĩra arutwo a Yesu atĩ nĩonete Mwathani, na akĩmera maũndũ mothe marĩa erĩtwo nĩwe. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maria Magdalena arĩ na maithori na ndangĩakirĩkire, ona araika matiahotire kũmũkiria. No rĩrĩa Yesu amumĩrĩire na akĩmwĩta na rĩĩtwa rĩake, Maria ndarĩrire rĩngĩ, aiyũrirwo nĩ thayũ na gĩkeno, nginya akĩgwatĩrĩra harĩ Yesu. Maria Magdalena arĩraga tondũ eciragia mwĩrĩ wa Yesu nĩ kweherio weheretio harĩa warĩ, no agĩtuĩka wa kuona Yesu mũriũku. We nĩkĩ ũracaria? Ndũmĩrĩri nĩrĩkĩtie kũmemerekio, Yesu Kristo nĩ mũriũku, na nĩ ũndũ wa ikua na iriũka rĩake, Ngai ithe agĩtuĩka ithe witũ, na Ngai wake agĩtuĩka Ngai witũ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, ithe Mwana na Muoyo Mũtheru nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ, kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya, o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa.